Umuthi uyu imwe ya saruni iria iri ngumo makiria tauni-ini ya Eldoret ni Mwangi's Beauty and Parlour. No ndukahitie gwiciria ati biacara ino yokire na gathani. Miaka 10 mithiru mwene biacara ino niwe Ng'ang'a wa Mwangi ni arigithitie aingi riria oruraga akuite kamondo kuma nduka imwe nginyagia iria ingi tauni-ini ya Eldoret agietha customer akugemia ndwara cia moko na maguru age kana one. Ndekaga hoki nguko taoni na ucio ndathio muno ni municipal wa Eldoret niguo ndambiririe wira wa Cutex na ndari na 70 shillings. Shiringi 70 iria agurire nacio Cutex yake ya mbere nicio ciathire iciaranite ni undu wa kio giake na kumukinyia haria ari muthenya wa umuthi. Arume angi manyona makarigwo kana mutwe wakwa ni uroka wega monaga ta itararuta wira uroka wega. No kire ngikwira riu ni ndonire ndarorire kuria nyumite na ngirora haria ndirenda guthie ngiona ndikuigwa kiria andu maranjira nguruta kiria ndirendeka no ndute na nikio ndi haha umuthi. Mwangi ni ndimwe kwa ihinda inene muno kuma ari street-ini nginya umuthi na ni nyendete services ciake muno to cikoragwo unique. Thiini wa Mwangi's Beauty and Parlour kuri motungata ma kurama na kwenja njuiri, guthambia mothio, maguru na moko, kwenja mbutu cia maitho, kugemia ndwara na kumoya andu miri gatagati ka mangi. Mawira maya mothe gutire Mwangi atarutaga agiteithiririo ni nyanake 40 iria ahete mieke ya mawira. Na at least tutia kanyamu tungitwara mucii. At least mundu ni arona kindu kinini aratwara mucii. At least hard horu no na imwana ni cirona wira wa kuruta. Arokaga haha o rucini rwa thinashara na ni hamuhete umithio mwega na kumuhotithia kuhingura biacara ingi o teno guku Nairobi. Mwangi ni ithe wa ciana 2 na ari na ukuru wa miaka 30. Augite gutherema gwake ni gutigite aingi na ciuria, no akauga hatiri undu ungi biacara yendaga tiga kio na kuiga Ngai mbere. Andu manyona ne uria njikara muturira wakwa andu maugaga ni ndawa ndirahuthira ngi niko kwa masonic ndathire no hatire masonic kana ndawa iria urutaga nacio ri ni kwariria customer ciaku wega gucithondeka wega na kuruta wira waku no wendete wira waku ndukahene ni mundu he ndawa gutire ndawa irutaga ndawa imwe tu iuma kwa mwathani. Wira-ini uyu Mwangi augite no nginya aikare akimenyaga maundu maria meru na mareyumiria o muthenya megi uthaka niguo kugacirithia biacara ino. Uritu uria atunganaga naguo ni kugeria kurehe anake biacara-ini ino amu metikitio uyu ni wira wa atumia. Kindu gia fatara kwirutira tondu gikuyu kiuga ngithua ndogori itikinyagira nyeki riu ithuĩ ni ithuĩ ndogori cia umuthi no nginya twirutanire na turute wira mwega na nitukutoria hatire kindu kiritu. Ona gukiri oguo ni ahotete gukorwo agithomithia aria meririirie gutherema take wonjoria-ini uyu hatari marihi na mwao makahota kuhingura biacara cia uthaka na kwirugamirira mitugurire-ini. Ngiribotera Inooro TV, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.